Tunaikana muno tukinyita ugeni muthuriti Mwangi Kiunjuri niwe mutongoria wa kiama gya TSP. Karibu sana. Mheshimiwa Ndikani urikanaga muthenya wa mbere pio riria waniriire wina kiama gya TSP. Twikarire nayo o metha-ini ino. O haha. Na tukiaria muno. No kiuga maundu maria winamo thiini wa meciria maku na haria urenda guthie na kuria urenda gutwarana na a Kenya. No mwe wamo ni njui no ngikuria turi o haha ni gitiki iguru no amba ugeithie roreri hwaini umuthi. Thengi muno Jenga na njokerie inoro ngatho tono muithia na mbere na kunora andu mwateta studio ici tukaraniria na andu itukore guothe mari na ono makihigaga na ndarita ici cikorwo ci bata muno makiria nyambe njokerie ritu ngatho muno to nio matukinyitie haha tuli nginya muthenya wa muthi ni matunyitiriire miena-ini mingi muno makiria na hingo ciothe ithuĩ tũrĩ ateti tũkoragwo tũkĩaria ũrĩa mũingĩ ũrenda kũigua no rĩmwe mũteti mwega nake nĩeraga mũingĩ ũrĩa atarenda kũigua na koguo mũthenya wa mũthĩ no wega nĩtwatũngana nawe nĩgũtũigue ũrĩa ũrenda kũigua kuma kũrĩ ithuĩ na andũ arĩa marauga rĩu nĩ kwagĩire thimũ teno ĩnayo haha nĩ njũĩ ciũria nĩ ũrĩtio nyingĩ mũno maũndũ maya mangĩ tũthiĩ nao na mbere reke ngeithie athikĩrĩria na ndĩmere nĩ ngenaga mũno mũno makiria na makiria mahoya manyu nĩmo matukinyagia haha tũrĩ no na ithuĩ tũmũhoyagĩra mũno na tũkahoera bũrũri ũyũ mũno makiria na kahinda gaka gatigaire thikũ kĩ nĩ 74 rĩu kana 73 73 no wega nĩ tũgũgĩtindĩka nona kĩondo rĩu nĩ gũtirigwo kĩratirihwo rĩu atiaria wĩkĩrwo nganangũ ũhoro nĩ wathira na mwĩko ũgire ndeto ithiragĩra itherũ-inĩ na rĩu nĩ hĩndĩ twakinya harĩa herirwo akahĩndĩ kũmerũka koguo nĩ handũ nĩ thikũ cia bata mũno mũno makiria no ũrĩa andũ makwĩbanga no ũrĩa andũ magũkorwo makĩka siasa iria itigaire kahinda gaka gatigaire tukianjĩrĩria muthenya ũrĩa warugũririe kiama gĩaku ngũririkana Karũngũ wa Thang'wa marĩ kũu na andĩ angĩ ũkĩrugũria kiama gĩaku no ugire ndwambaga kũrora mũno itĩ no tũgĩthianga nyingĩ rĩngĩ twĩkorwo nawe haha o metha-inĩ ĩno na he gĩtĩ kĩnene nene wendaga kagwacokire gũgĩthia atĩa kaĩ no wanĩrĩire mĩatũ nginya ũrauga rĩu ũgũikũrũka ndeciragia ũgwĩtia kĩa ngavana kũhana atĩa mũthuri? Wa mbere nĩ atĩ niĩ gũtirĩ ndetia gĩtĩ kĩnene no raia nĩ yugaga aingĩ mũingĩ nĩ ugaga Mwangi wa Kiunjuri no ũkinye handũ harĩkũ ũngĩrora rekondi ciakwa ciothe cia studio ciothe na magathĩti mothe ĩ ũngĩmaigĩrĩra metha igũrũ mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ Mwangi wa Kiunjuri ndauga atĩ ndĩrenda gũtuĩka president kana deputy president no magathĩti mothe rĩ na andũ makĩaria nginya ũmũthĩ rĩ nĩ mugaga Mwangi wa Kiunjuri no atuĩke deputy president no na ithuĩ ũrĩa siasa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩ andũ nĩ maugire nĩ makwĩbanga ũrĩa marenda ta rĩu nĩguo kĩũria kĩu gĩthirĩre haha mũthenya wa mũthĩ rĩ mũndũ ũrĩa gũtuĩka deputy president wa mũndũ rĩ ni president ũrenda gũtuĩka ũcagũraga deputy wake niĩ ndĩ na kĩama gĩtagwo the Service Party TSP kũrĩ na kĩama gĩa chama cha kazi Kabogo na Tuji Bebe Martha Karua Larina na Kenya o ithuothe nĩ tuoĩ wega atĩrĩrĩ deputy president William Ruto nĩ augĩte wega deputy wake akuma kĩama-inĩ gĩake kĩa UDA na koguo gake o harĩ nĩ kũyũra Karĩina koguo ndarĩ na choice ya gũtigana na kĩama gĩa TSP nyingĩre UDA nĩguo nduĩke deputy president Moses Kuria rĩ nĩ ũyũ ũguo nake akona kwenda gũtuĩka deputy president wa Ruto no nginya ume kĩama gĩa Kenya sisi kwa sisi chama cha kazi aingĩre UDA Kabogo nĩ ũyũ ũguo na Martha nĩ ũyũ ũguo koguo ithuothe nĩ tũyũ ũguo koguo ũkorwo tũtarĩ mahandũ tũratarĩrwo gũkorwo twĩ deputy president a William Samoei Ruto rĩ nĩ ithuĩ ona twabangirwo na ithuĩ tũgwĩka atĩa tũkwenda koguo hatirĩ ũndũ wa kũũria atĩ kana we Kiunjuri nĩkĩ ũtanoywo kana nĩkĩ ndarĩ na choice na koguo rĩ mũno nginya acagũre tondũ na Musa nĩ atigire ũthamaki Misiri akiuga to mũgate ũngĩmũtũria muoyo mũndũ muoyo kĩrĩa kĩoma nĩ thayũ wake wa ngoro na wacoka ũgacagũra maũndũ merĩ ndakwĩrire o hĩndĩ ĩyo tene niĩ ngiuga gũikara kĩama gĩa TSP tondũ nĩ kũrĩ hiti ciathiaga werũ wa matheco no kũrĩ gatigarire kĩ karuya gagĩka atĩa gakĩmunyũkĩra na kĩgũ gĩkenjora mũndũ are mwene ũrĩa arauga na no ũcagũre atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ kũrĩa gwaku gĩtheri nyũmba ya ndoro na mathanjĩ na family yaku mũkenete
kana guikara kwa muthamaki uri agenya mawoherirwo ikingi-ini maundu ni maigana ningiri mugambo wakwa ni guka wabataire muno makiria noria muingi urenda kana ni giti kiumbe korwo ni giti ndirendaga kiumbe ri gutiri mwana itahetwo giti kia minister kia deputy president noni kira ndaigire mbere ri ni andu aitu ruriri mbere wa keri bururi naguo niguo nyenjagia ungijora umuthi ngwenda gwika atia ri kindu kia mbere ni family yakwa aikorwo siasa ni kundigithia na family yakwa ri ni kavandigane na siasa aikorwo siasa ni kundigithukania na andu aitu maudi Kenya region ri gutuike muingi wa witu ni urahinyiririo tuthi na mbere na kuhinyirikio miaka inu iroka ni undu wa Mwangi wa Kiunjuri ri kavandigane na uteti na koguo gatagati-ini gaka ri ni ndachagurire gukorwo ndikema gia TSP ndina mugambo wakwa na mugambo wa muingi mugambo itu andu a Mount Kenya region na nugo tukorwo turiguo maundu maria tugire o kiambiriria ri no mundu turagia nginya umuthi uyu o witikio ria wari wa mbere nugo twina go nginya muthenya wa umuthi o Mwangi uria Kiunjuri igwite wa mbere maundu maitu twugire mbere ya maundu mothe maundu 10 mana twagwetire gwete matano tukiuga ithuĩ tuga support mundu wa support one man one vote one shilling tukiaria horo wa representation tukiuga ithuĩ mundu roka gwathana Kenya ri no nginya twakikishire Mũgĩkũyũ Mwembu na Mũmĩrũ representation itu ni ekera wega na bachi tu cikorwo cikigwika thiini wa bunge tukiaria horo wa ngirigaca na tukiaria horo wa minimum guaranteed returns ati urimi witu no nginya heke gitio iria ritu riume wega kahwa gaitu macani maitu waru citu twendia bedi kucitu na iria ingi ciothe tukiuga no nginya ikiro mutaratara-ini tukiuga uhoro wa security itu na ida ndirathire muthenya uria turathia kuga no uratuka deputy president ri ungithikiriria maundu macio ni mundu ndiracokerire matano ndirauga wega andu itu no nginya kure guothe marikara thiini wa Kenya security itu tukorwo uti mundu gatuinainia ringi wenda guikara Mombasa wenda guikara Githumo wenda guikara Eldoret na kuria kungi tukiuga ugitiri itu no wabata muno makiria ndukanainio ni mundu na to ugitiri guthukuma indo citu property na igitiro kuu turi na kuongerera njoherera ri twenda guthuro tugathuro kuu turi twari turugametia wacuka kuria Kajiado na methini wa county tari citu marugame giti gia county na nginya kia gavana marugame gutari mundu ramuria turia twina iritu maretwo Milka marugamete kuria Isiolo na kuisiuru kwena borana ari angira enda wime lep ko etikirio rogame na utimundu ngimuria kiuria wenda guthi kurugama kuria Trans Nzoia ri ta Eunice Karaja ne arugamite ri na TSP ri arugame ko na gutimundu ngimuria kiuria ati ntodo umite Mount Kenya region kana kora kungi na urodo ugire kundu guothe gutirutekirite candidates nginya ramuna kora kungi guothe na rita ria mbere ri mena certificate cia guthire veine mbere-ini yo ri andu tumarathia makinya hara ire veine ri magetu hwaini utuku makerwo ndungirugama tondu ni mwite cianyu cia Mount Kenya region magekirwo guoya magatiga for the first time andu itu kuu guothe meire veine na maguthie nginya muico akingori kuria Kajiado East ni marugamite nginya muico undu wa gatano tugire wa gatano tugire ri ni ati andu itu afia chala ni mahinyirikite muno makiria na no nginya tukigirire andu aitu jabanini ni ukoro makiota kuruta maira mana mamwagirire maheo maira mena dignity toira wa kwandikwo ira peke yake wiro gacirire makoro no moto gukomba mbeca maheo kahinda ga kuriha na marihe wega ra kwagirire na niguo gitio gikoro gikuo niguo unini utige kuri okoro ukuru uri unini he maundu macio mothe twandikire twarikia kuma hau ri ithuĩ TSP ri tuoka Mount Kenya Unity Forum ni wadikatwa kile Mount Kenya Unity Forum twajire na Moses Kuria na Martha Karua twathie twandikanira ri twandikanire tukirana siasa citu no tutigana ni undu ungi wothe no maundu mari ithu twenda kuga ri ni maya tukiwacokera ria keri na nginya hindi yo Jubilee gioka Kabogo magioka Peter Kenneth agioka ithuothe forum yo twari ri ciama ile twari na 16 ri tugire cia Mount Kenya tugire maundu maitu ni twandika tukinengera Martha tukimwera kuronge gathie guothe ri ugathie na maundu maya Kuria ena maundu macio ndina maundu macio Kabogo ena maundu macio kugutire mundu na ni undu mutu igwanire ithuothe point citu namba 10 cio twicirana tuicoka tukirikanira atiriri to ni ciaraga uru mwene aikairie ri no ria gukiaga umuthe ti gukora gutindaga rucio ri we okora guothe ugathie ri
maundu maithe tukinyitite wega tukirikane tugathondeka Mount Kenya forum unity forum ri twoka bunge ri tugathondeka caucus uria wonaga andu North Eastern Province mundu North Eastern Province yathuragwo na ODM uria ungi gathurwo na Jubilee uria ungi na Wiper uria ungi na KANU uria ungi na TSP no makinya bunge ri uhoro acio muthiragirwo handu hariku nio mari forum iria nene muno thiini wa bunge makorwo me 80 maundu mao mahitukagia ti uria kirama kirauga ona munene wa bururi agitinda akimera hau kana deputy kana uri ungi maundu mao matindikaga hau ona mundu wari kunyitwa ni mikora ukamona mari hau ng'ombe yao engiywo itwaro Uganda magatukanirira othe kugo kaundu kao ga kuma chairman wa munada nginya mu uri minister maikaraga hamwe othe ona no amonire kaida-ini gaka taurire andu aria futagwo ukona nginya ma minister ni moka othe magacokanira hamwe makauga acha ni mundu tutureka atia ko kiru kia mbere twambete kuiguanira ri ni ati ona umuthi uyu na no gwitikio kwa TSP wona twashinda thiini wa UDA kiru kia mbere twakinya bunge ni gucokaniria ajubira makoro TSP ara makoro me UDA ara makoro me na Kenya na aria angi othe turikane tuthondeke Mount Kenya Unity Forum tukorwo na caucus itu ya utakumakania mundu ekia makiriko kana emurengo ri ariko na kuriari kana kuriari wa mbere ya othe marathana ri gutire utungiari nayo guturaria ithuĩ presidential candidate itu ri ni William Samoei Ruto ni amugere ciugo cia kuithano nake tine ni ciugo ithano ire kumugere na Raila Odinga murikie thavari koguo twathii ithuĩ ri no nginya tungiohiga nyumba kuri wa nyumba na kuri wa muhiriga ingigakora nyumba tukirwa ri ni ngakira tondu ikira turarwira no muhiriga ungigeta haro ni ngarugamia itimo tondu muhiriga ungitana ni kuonania kuri haro yuma nake irauma nanja ucio mwaki ni ngathie kuhoria koguo muthiri uyu itu wa nyumba twambe tucire TSP ni thurwo ona PNU ni mathurwo na aria angi othe no akinya riu cira muhiriga ri no nginya tugaikara thi tunyite na ithuĩ twirane maundu maitu inyuĩ ri inyuĩ tondu inyuĩ muratwikire thirikari-ini ri maundu matwarikanire witikio rio hau tondu kia mwicho tugithie githurano giki ri tuguthie githurano giki turi Azimio na turi Kenya Kwanza no Kenya Kwanza no Kenya Kwanza na Azimio no Azimio na kugoge kinya hinde ya Musa akiuma kwa nyumba ya Firauni ayikora Muisiraeli makirwana na mundu wa Misiri ateithie mundu wa Misiri tondu ucio no wari wa kirathimo yake kugo ni nginya tukiririkanaga atiriri kure thiothe turi ugeni-ini na kia mwicho ri kuri ha tugeka atia tugacokera kugo na nikio gitumi kinene makiria ni ndigwa ngiruma na ngika siasa gutire mundu ingiruma ndigikara thi umuthi uyu nume mundu ituri Kenya Kwanza kana nume mundu ituri Azimio no no njuge kioto gitu tandu a Kenya Kwanza niguo tuthi na mbere na kwigachira tondu rucio tutiuragwo akia na no Ngai uĩ ona president wa Kenya no Ngai uĩ ni uriku kugo ni ngoretwo ndi very consistent wa mwichokire kira wa juria kaida umagite kinene ati ndacoka gite kinini ora ndinacoka kia governor wa mbere matu agutarwo ri miriri na Joseph ri moire Jesu kuma Nazareth makimucokia Bethlehem to ni ku nyumba ya Daudi yakite atia ku ni kwathira gutarirwo Mwai wa Kibaki ri mwathani amuige wega ndikatho nyingi muno cia Mwai wa Kibaki ni maundu maingi ananjikira ona kundihira githomo wakiri ne wandihire ni gucoka ndugutware mucokagia ngatho na ndakariganira na nginya thiini wa Kenya Mwai wa Kibaki ndakariganira ungitio andu aria kiguri ndugitwara Mwai wa Kibaki ona nini ungitio andu aria ugi muno thiini wa thiri no ugire Mwai wa Kibaki Mwai wa Kibaki ari vice president wa Daniel Toroitich Arab Moi akivutwo muthenya barigici agitigwo ari minister akihumiritwo agitigwo atari wira Mwai wa Kibaki kuma vice president ri acokirio thaya kugira nditi agithi guthurwo MP wo thaya kuma vice president akivutwo agicoka thaya ni ndari minister agivutwo ndacoka Laikipia niki gitumi kahi kogi kamugwimire gatire konio kwigeta Mwai wa Kibaki ri andu magionire ni urimu muno makiria gucoka thaya no Mwai wa Kibaki ni njugu manjaga yumaga ikorero-ini agithondeka kiama kia DP agicoka thaya
agithurwo MP wothaya na jumbe 23 agioka bunge kuria ciuria mundu wacokagia ciuria yoka kuria ciuria bunge agitwa kirimo kuu thiini agikara miaka ingi 5 agioka agithurwo na jumbe 39 agituika munene wa opposition akiwacoka ria gatatu utamerithiria atigaga kuhanda mwoi wake akimena na pick up agituika president of the Republic of Kenya umuthe miaka ira ndina yo ri no thithurano ingi ithano kuma giki niguo nginya miaka ira Kibaki ari nayo agituika president ria mbere wa Republic of Kenya ko ni ndachokira Laikipia na ndina kiama yako ya TSP ngemi na wega umaga na mucii njokera Laikipia ngere nditira Laikipia no thurwo ritarire thurwo MP TSP yoke na jumbe 15 njokere ya kere rutwarikie gwathana kana irarikie gwathana ungiathane miaka ingi 10 na bado ndike president wa Kenya weterera tiko inaina we na kiama gya TSP na no igirite girimiti-ini na gwataniro ya Kenya Kwanza na no atwira wega ati kienjagwo uria mwene auga na kuria Kenya Kwanza kihana ta kirenjwo uria mwene arauga na mwene arauga atiriri arugamirio andu ake food soldiers yake arugamirio jaguti ciake na jaguti ciake ona mwetheini wa girimiti ino ya Kenya Kwanza jaguti ciake ti TSP jaguti ciake ti kuria a Moses Kuria jaguti ciake ti kuria a Tujibebe jaguti ciake ni UDA drona ta muranyuo kiruru muno mwena ucio ure wena kihari kana wikorwo na magigi hanini ri no fataniti obere tondu andu ni atongoria ciama ciothe ri no nginya cihurire ndeve tondu mundu agucagia mwena wake muringiti na koguo ogikorwo ni siasa iriko ri no wega mundu wikira kiama yake campaign ona ni jikagira TSP no ri ugikire UDA no ri ugikire Kenya Kwanza na iringi ciothe no ri ugikire chama cha kazi na aria giothe haria nyonaga hena mahitio hanini ri tondu mundu ari wikinya wika siasa yake taru ni nitiaga campaign na andu akwa ATSP no michemonio ya TSP ri ikoragwo mundu wa UDA no oke mundu wa chama cha kazi no oke mundu wa Tujibebe no oke taru kule ndiaga kwako gakora na Nyuki Town mwanake itako kiari wa chama cha kazi au kama muchemanio wako ugakora mutumia itako Kedi arare wa UDA independent au kama muchemanio wako othe mokari tumahoagira kura no ni tukuga atiriri TSP ne kiama kiega na no twike ona nona no angi othe rungi mahumility mbere ya andu tariu hara agikoro hena thina muno ri ni gukorwo ni the principal thina wa Kenya Kwanza na twi musafara umwe na principal ari angi no we principal ri urugame uge na ni the principal uge thuriro andu ayakwa no ri ngari ni icio iguru na makiria muno makiria ri ginya andu akwa ugirie marie ngari ni icio no na hau ati na fair play no korono urugame ugia ndothe marikuo na nimwikia magiakwa ni giki na nikio kiaga muno makiria no ningi twina Kiunjuri no wa the service party TSP twina Moses Kuria no wa chama cha kazi twina William Samoei Ruto no wa UDA na ndothe ni marugama ha na one mahoyo kahinda kao meke atia mehoye kula hau ni gwicida ni otwagirwo kuruga tu makiria tiate UDA matikagwe mathuriro andu a UDA kana ari angi we korwe wa UDA ri warugama uga uthuriro andu akwa UDA ri nani negera microphone nani njuge de wa TSP na mungiona kwa ni wega makiria ri thurira andu a TSP tondu kira turenda kuga aikorwo turi mungano ri ni kuona twitikaniti ithuothe na aikorwo guo ni gukwo kihana ri jagirirwo ni ndari ya microphone ri nyambe njire muingi thurai mundu ria mwega murona angimuteithia tondu mundu ucio othe athurwo ri aguthie gukorwo ri MP wa Kenya Kwanza tondu tugathie bunge korwo ithuothe mwena umwe ta Kenya Kwanza tuhoto kana tuhotane tugathie korwo turi mwena umwe no ndingiota kurugama njarie horo wake magiakwa peke yake na njoke ngirie aciama icio ingi marie koguo ni urandiregwa ni atiriri twathie micemanio no wega reke andu a UDA mauge mathuriro andu a UDA no uguo marikia kuga ri no mauge ati no mekire araida tugo mutu thurira andu a UDA aiko ni maukoro magiriire muno magirugamirira andu aya a Laikipia kana ni magirugamirira andu aya a Tharaka muno kana ni magirugamirira andu aya bu muno makiria niguo ndothe media kiama kiao no maleke muingi ucagure mutongoria uria urenda kaida-ini gaka ri haka tukinyite Kwanza Mount Kenya region ti andu aria maguthu ti ciama iria iguthuru igathie gututetera
nĩ andũ arĩa maũkorwo mathuurĩtwo no rĩa metĩkĩtie na andũ aitũ a Mount Kenya region no rĩa mangĩtũtetera nĩo magatũteithia na nĩkĩo njugaga niĩ ndathi mũcemanio njugaga agĩkorwo candidate wakwa wa TSP ndagĩrĩire tondũ inyuĩ raia nĩ inyuĩ mũikaraga nao gũkũ na nĩ inyuĩ mũmoĩ wega nĩ inyuĩ mũĩ wega Njenga mĩtugo yake na maũndũ make na nĩ atĩ angĩka agĩkorwo mũndũ ndĩramũrehera mwena ũcuke nake rĩ chagũra yũra mũrenda no nĩ ndauga no mwega thurwo no nĩ heanaga opportunity ũyũ ũngĩathurwo na nĩ kũndũ kũingĩ mũno tũyona ithuĩ twĩna andũ a TSP na matingĩthurwo ona nĩ twĩkũrĩa andũ marĩ UDA na matingĩthurĩka nĩ twĩkũrĩa andũ me chama cha kazi na matingĩthurĩka na kũrĩa andũ me chama cha kazi mangĩthurĩka kũrĩa andũ me TSP mangĩthurĩka na arĩa angĩ koguo tũrĩa tongoria rĩ ũguo nĩ gũtwarĩrwo nĩko tũgĩka na tuonanie maũndũ macio tũtongoretie tũrĩ mbere ndina mheshimiwa mwe na nĩ tũkorwo nake haha ũgwĩtwo Wanjira wa Mavati na Wanjira wa Mavati nĩ MCA kũrĩa Magutu ward na akauga ũgeithĩke mũno na akauga nĩ ũrekire wega mũno ira nĩ ũramateteire mũno tondũ nĩ makoretwo magĩthiĩ Kenya Kwanza mĩcemanio ya Kenya Kwanza no kwa mũtino mũũru mainũkaga marĩ andũ amwe ciongo ciao kana makĩrĩra maithori akauga last weekend in Nyeri the DP came for Kenya Kwanza rally we were humiliated magetua mutire kuo na mutire hando tiriri kũrie ndurona ici tarĩ vendera irathi ikihandago umenyuge ati mũngĩkana kinya harĩa kũgĩa na thirikari ya UDA ona mwĩkĩrĩte ngirimiti ici mwĩkĩrĩte akorwo rĩu nĩ mũranyuo kĩruru rĩ gũkahana atĩa hihi harĩa kabere gĩtĩ kĩngĩ kana ũyũ arakuria kukana tũngĩkorwo hobanĩrio kana kũrĩa mũngĩkahobanĩrio kũrĩa na ugire kĩenjagwo ũrĩa mwene akate mwakinya kũrĩa mũkore rĩu mwene arauga mũkwenjwo punk wabele nĩ atĩ ũrĩa tuikarĩte rĩ ũngĩmena nĩ ũkũmenwo na ũngĩenda nĩ ũkwendwo ũngĩhe gĩtĩo nĩ ũkũheka o ithuĩ enyewe rĩ no ithuĩ tũrekaranga na maguta maitũ kwĩragwo ngũrwe ĩkarangaga na maguta mayo tondũ mũthĩ gũdacirirwo rĩ ya ũgĩkona ngĩenjwo na chuva rĩ na gĩchuva na hauma machini ya kũnyenja harĩ ona wena ũmenye rũcio yaku no kĩenjwo na kĩ o ũguo gĩakwa kĩenjwo haro yaumire neighbor marĩ atatũ marĩ neighbor erĩ mũndũ agĩũka mũthuri wa na hinya mũno akĩenja kũhũra mũndũ mariganĩtie na mũthuri ũrĩkũ mũthuri arĩ mwana ũrĩa rĩ no gũtheka ũyũ ũngĩ agĩka atĩa agĩhũrwo akamwĩra atĩrĩrĩ kaba ũngĩndeithũra ĩ tũithuĩ tũronaga na nĩtũĩ mathĩna mau mũthuri arĩkia kũhũrwo ethiĩra rĩ na indo ciake igĩthiĩ rĩ kiumia gĩtathirĩte rĩ mũthuri ũngĩ ake wakorwo na wanyita akĩenja gwĩka atĩa wahũrwo na kĩndũ ciake igĩka atĩa igĩthiĩ ciothe rĩu erĩ mweranaga atĩrĩrĩ twĩithuĩ rĩ tũrarĩ na hinya wa kũhũra mũndũ ũrĩkũ no ndĩragũthekereire na ũreka atĩa ũrathekerera o ithuĩ nĩ tweka atĩa ũmũthĩ hatukinyĩte rĩ ithuĩ enyewe atongoria Mount Kenya region rĩ nĩ ithuĩ tũiranĩte tuna ithuĩ mũndũ arenda kũgucia mwena wake na kũrengana mĩting'oe nĩ ngwĩra gũkũ kaingĩ mũno ngwĩraga tũrĩ ihĩ twathiĩ kũrĩithia rĩ nĩ twarĩithagia mbũri tũgathiĩ gĩthaka kũrĩithia mbũri mahiga-inĩ ũgakoraga njagathi no gũtaimana irataimana kuma rũcinĩ nginya hwainĩ irengane mĩting'oe kwĩna indo ingĩ ingĩrĩa kũu no irie itono no irie tũ insect tũrĩa twĩ kũu guothe no ĩbatie mũting'oe wake wenu wenge kia mũico hwainĩ igathiĩ toro yĩkĩte atĩa cirĩ no guo ciothe ũgacoka wakora atĩrĩrĩ tũhana tũrogi ndunguno karogi nguno gakaroka rũciũ gakaroka rũcinĩ harĩa matombo-inĩ gakanyita kĩũra gagatwarwo harĩa handũ ha karĩa rĩ na karogi nguno kangĩrĩo kĩũra kĩmwe kahũne rĩ mũthenya mũgima gatiga ndano ciũra kareka atĩa kũrĩ ciũra gakanyita ciũra 50 kũrĩ kĩmwe gakorwo kanyitĩte maita 10 mũthenya hwainĩ kona riũa nĩ rĩgũthira rĩrathira rĩ gakarĩa kĩmwe gagathiĩ toro kanogete na karĩo kĩũra kĩmwe rĩu na ithuĩ noguo tũhana tũrenda kũnyita ciũra nyingĩ mũno no ngĩrĩo kĩũra kĩ tũtireba kwĩyũria atĩrĩrĩ tũkĩrwara no tũrarwara rĩ mũingĩ witũ ũrĩ ha tugatiga andũ aitũ mahana atĩa harĩ ici ciothe tũrarwa no kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ atĩ o tũgĩthiaga na mbere rĩ amwe aitũ twĩna ũmenyo na tũkuũkĩirwo kũmenya atĩ kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria nĩ gũkorwo thirikari njega thirikari ĩngĩũka na tũkorwo tũnyitanĩte ithuothe tondũ ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩwe rwĩ riko rĩ
rugathekera rwiki rwitara rwitara rugathekera rwiko na rutiramenya rwathira ni rugwika atia rukugucio koguo hena bata muno makiria ithuĩ nyewe twambe tuheane gĩtĩo tutikauga nĩtwoka gũkinyangwo nĩ andũ arĩa angĩ na ithuĩ nĩ tũrekinyanga nĩguo rũciũ rĩ ona tukorwo tũguo tũravomire timu citũ cia gũthiĩ campaign rĩ twambe tuheane gĩtĩo tuhote kũingĩra ngari ĩmwe twĩtĩkanĩrĩtie kĩrĩa kĩna bata muno makiria rĩ tite iria tukaheo ithuĩ kana gatuĩka minister kana gũtuĩka deputy president kana ũgatuo ambassador rĩu gatuĩka ambassador ona athi kũhũra andũ arĩa angĩ rĩu na rĩu kũrĩa the next 2 months ĩũkorwo ithuĩ nyewe kũhũrana kugeria kwĩka atia rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ rũrĩrĩ gũkũ na mũndũ no karaikipia oka gwethera William Samoei Ruto kura rĩ ndagetha kura cia Ruto wega atahũrĩte Kiunjuri ũrĩa ũngĩ mũkora arĩ kũrĩa Murang'a kura cia Ruto itingĩihũra atahũrĩte mũndũ ũrĩa ũngĩ no the marethera William Samoei Ruto nĩtwagĩrĩirwo nĩ kuona mũbango ũmwe ithuĩ tũrĩ Kenya kwanza ũrĩa Azimio ĩrekire Azimio rĩ iranyitire irathoreka ngurubu 16 cia andũ arĩa magũthiĩ gwetha kura na matongoria region na marandĩ kũhara igũrũ marĩtwa mao ũyũ nĩ mũnene waya 7 ũyũ nĩ mũnene waya 8 koguo nĩ mwĩra marathi gwĩka atia kũruta ũmũthĩ ũrĩ thĩinĩ wa Azimio rĩ ũrona Martha Karua athiĩte campaign icio Martha atongoria rĩ Munya arĩ hau no wa PNU ukona Ndiritu Mũrĩithi hau no Jubilee rĩu thikũ ici ukona ciama ciothe ci hau andũ ake anak arĩa angĩ othe mena opportunity othe na hatirĩ mũndũ ũrathi kuga thurĩra ũyũ kana thurĩra ũyũ ũngĩ marathi kuga tuthurĩrei mũndũ ũmwe peke yake marathi horo wa gũthurĩrwo president wao Raila Amolo Odinga kuo mũcemanio ũyũ rĩ is so productive tondũ gũtirĩ na negative energy nĩ ũndũ wa chocho arĩa matakũmenya negative energy yani mĩario ĩrĩa ũraria itarĩ kĩndũ ngĩkũria ti mwana ngĩkũria ti itũra ngĩkũria no ya kũnyiranyarira itũra o rĩo ikarae mwenyewe ũrakia mwaki nyũmbere wĩ thĩinĩ ũcinage tondũ kaida kana twathiĩ twambie kũnyitana machati andũ a Kenya kwanza rĩ ni nyũmba itũ tũracina kuguo kĩra tũgũruta kenene nĩ kũhoria twana ningĩ nĩ ĩkiri atia nĩ yakanire mwaki ara make organize ukona musafara wao nĩ mathiĩ othe nĩ metĩkĩrĩte ũyũ no atuĩke MP na ndangĩtuĩka ukona nĩ marĩkia mũcemanio wao ũtarĩ na negative energy ũngĩona maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ gathĩti-inĩ rĩ ciumia cigĩrĩ ithirĩte rĩ nĩ andũ gũteta ta rĩu wathiĩ kona ũrĩa gwathiĩ Marindi ũmũthĩ ukona Aisha Jumwa nĩ marwana na mũndũ wĩtagwo Kingi rĩu haro ici citũ no nginya tũtigane nacio tondũ ithuĩ nĩ tũrathũkĩria William Ruto na nĩ tũrekera maũndũ maya mothe no haro ici nacio ciothe rĩ nĩ tũikarĩte thĩ na tũcira wega makiria nĩguo tũcokanĩrĩre hamwe no wega nĩ ciumĩra tene nĩguo tũnyitane wega tũhote gũthiĩ na mbere ketũke rĩu mwena wa rũrĩrĩ rwitũ rwa gĩkũyũ tondũ nĩo tũrarĩria na nĩkĩo tũraria gĩkũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũgwĩka atĩa kana tondũ Raila aingĩra ndararia gĩkũyũ Ruto aingĩra ndararia gĩkũyũ no inyuĩ a gĩkũyũ mũrĩ o handũ mũrĩ kana nĩ Azimio ekoya kana nĩ Kenya kwanza ekoya mũrĩ o handũ harĩa mũrĩ muhana ta rũrĩrĩ mũgwĩka atĩa nĩ mwanjĩtie gathabarĩ kega mwe ũmatongoretie gwĩka vogo kwari mũndũ gwĩtwo Moses Kuria Martha Karua ũrĩa rĩu nĩwe deputy designate wa Raila Odinga nĩ mwanjĩtie gathabarĩ ga kũrehana hamwe inyuothe thutha wa ũhoro ndaci ĩno ya thirarĩ nĩ mũgacokanĩrĩra mwĩta rũrĩrĩ mwarie rũthiomi rũmwe tũtirĩ na njĩra ĩngĩ ũndũ wa mbere nĩ kwendana na niĩ ndũire njugĩte ũrĩ kwanjũ ngũrĩe kana kwanjũ ngũmerie na ngauga wega gũtirĩ mũigua na mũtare tondũ ciothe nĩ gũgĩka atĩa gũtirĩ mũtare na chong'e ciothe no irĩ gũkunya na koguo rĩ tũkauga tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ rĩ no nginya tũmenye tũrĩ na maũndũ maitũ marĩa tũgũthiĩ gũtwara harĩa mbere mangĩrorwo tondũ nyonaga ANC makiuga marenda barabara cia kilomita 100 mumia cihingũrwo maũndũ mao ma cukari kĩrĩa kĩngĩ gĩothe maũndũ macio mothe na ithuĩ rĩ nĩ ndakwĩrwo rĩngĩ twĩ namo he maũndũ marĩa twaugire no nginya magekwo na ngwenda gũcokerwo rĩngĩ atĩrĩrĩ niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ thirikari o ĩrĩa ĩgwathana
na mundu ake auragira ndarama mundu wake akone William Ruto gwathana ri andu ya mari gukunja ri no nginya nayo tukameta tondu ngari hitagwo ni mundu na muthoniwe kana tiguo na tondu horo wa mani ati Mount Kenya region ni gukorwo na ajubia TSP ni gukorwo na ajubia na Kenya ni gukorwo na ajubia auda ni gukorwo na ajubia CCK chama cha kazi chama ri gukorwo ku thiini ri ci gukorwo tukanite ondu emenyaga hirio niki koguo kira twikite no undu mone atiriri no nginya turirikane ciama ici ciothe no ngari cia gututwara thiini wa bunge kira kina bata muno makiria ri tithi turathi guthurwo bunge ni andu itwa nyumba maundu maria mekuo tadu ithuĩ Laikipia ni turahurirwo kuria oro moran turahurwo mieri 2 na nuthu twina thirikari irathana na Mũgĩkũyũ maundu maitu ri iria ritu riraga bei na twina thirikari-ini ni Mũgĩkũyũ urari kuo maundu maingi magathuka na turari o kuthiini no matinaitanira Gĩkũyũ peke yake maitana bururi wothe kiuria ni atiriri rucio maundu macio tuno moke riu matororie ri ikuri kwetana na gutororia kana tiguo he project Uhuru wa Kenyatta aratigire itari irathira nginya umuthi uyu kitau barabara itu ya marwa ri tithiru ikiru like 65-70% rucio tugikorwo tutaikaire thi wega ri muno kiaciria atiriri bara no tio kwamba kurikia ona ni kwamba gwakira andu akwa bara ela inukira mundu wa UDA kana inukira mundu wa TSP kana inukira mundu wa na Kenya kana ela inukira andu aitu aito horoshi kahwa kanyu ri tukiuma ndo beti gutigaru kwajia kwendio murimo America na kora kungi guothe rucio mundu age ukaciria ti kahwa tukwenda kwamba kwendia tukwamba kwendia bebe kana kindu kingiri kungithia atia kana mundu ugeciria ti horo wa kahwa ni horo wa thamaki aita maundu macio tugakorwo turi hathini wa thirikari icio rucio mundu uyu okauge ni akaheana mbeca cia ngiriga cha bilioni 100 ri no bilioni cigana rimwe irorio mwe no mwe ri ithu tukahota kuga cigana ni twarega ito no twira maundu mega muno makiria utwire ni ukaheana mbeca cia youth othe no marauga ni tukaheana bilioni ithu othe gutu ruta gwite riu ukirora maundu maria Raila arauga umuthi ri ni maria ruto arauga umuthi ri ore ruto wira Mombasa Raila gathi akaugira Garissa ore nake ruto wira Nyeri Raila gathi akaugira Mandera ugo no guturauga ithu othe nyani ni wale kichaka ni kile kogora twina manati riri ithi to yino gukoro na hau musima muno ho akona gukoragwo njikaigenie na ndi njugaga njarie mameno no nie kigo kira yakwa ndaugire kuya mbere ri nginyo muthe no gukoretwo ngiuga to yino ko tukiurio muthi ugororia kiuria ki unity itu ri ni tuko twatihania undu ruju rutangiaria tondu kia muicho ri twitikire tu tuko twi thirikari-ini ithi tugukorwo ku twiku agwakiriria mwaki no iruga ri nene kuno nginya tukamenya ri igiriro haria ri kana tukagairwo ura tuigana nginya muthenya wa muthi niguo rucio tukorwo tuyatiriri tungigathie mwena uyu witu wa UDA tuhote gwitia indo citu ri tutigoka gwitia twathurwo na UDA tuli ithuike tugetia indo citu ta andu a Mount Kenya region tondu guo niguo namba itu igana tire twaikirie kura gwaku ni uhoro wa Kenya ura tuhana twi 30% ya Kenya around 25 to 28% ithu ni indo citu 28% tuinoke na ki nacio no guti mundu ayo kuhinyiririo ni undu akuria guothe ari no mundu no nginya nyite kuria ararumenya aikaire na ithie nyende kwa William Samoei Ruto to enjoy wa William Samoei Ruto na yore kwa Raila ri we kwa Raila to ni wega wa Raila wa Odinga na no ko rige tu Raila urahe mundu cio ngime nake na guo muno uyu ngiri wena ikiro ciaku kurenda gukorwo utwarithiti na mbere koni focus yakwa area nene yani woni wakora ni ndirona ni ati no nginya tuthi na mbere na gukorwo tui no turahanda itimo no nginya ndothe mamenye ithe turi ya Gikuyu wanyita na tuikare tukimenyaga atiriri o turi gatagati-ini ri kanyoni kevari itiri keninagira guoya asante kiugo giaku kia muico kia thayo urorete tu kamereria umahe kiugo giaku kia muico gia thayo wini aranjira no nginya tuinuke wa mbere ura tukwenda kuga ni ati githurano giki guka na githire no rucio ri neighbor waku ri aguturario neighbor waku brother yaku ri agukurario brother yaku na kia muico twato kuinuka muciri witu ri kiuria kira ritu magaturie ni atiriri Mwangi wa Kiunjuri gukihitana mwariku Mwangi wa Kiunjuri gukiagira ri ni watemire itemi
ria wira ucio gukiagira ko kire kia mbere nguria andu ni atu twike siasa na gitio ja ndeja go irima iriku na niguo ucio githira no ikigia thirari nitukahota kurokanira ithuothe twirane wira itu twenda guthira na mbere ri ni wa kugitira ruriri rwito na gutwarithia ruriri na mbere andu ni matige kurumana siasa-ini tondu andu itu ni mohigite muno makiria tirumi gathie guthurwo ni wira uri ukaruta tibicha ira thaka ikwane ko iguru ni kiko kira kigoro-ini yaku niguo kira kigoro-ini giaku ri andu makione ya kiama gitu ni ya TSP na arama itu ni roho goro ndihenagio na hanini na ikwithira tutanagio na hanini ni uri ngiugwa ni ati siasa ici ni ciiko na niguo wakia rucio no kira kina bata muno makiria ri ni andu magitikira kumira guthii wikia kura tondu kwa wikia kura ri ni guthura mundu uria utarenda koguo ukira iruci-ini muthi muikie kura icio mune arugamie kioto giake kura Laikipia ri andu ra mabingaga marathiete maugite Mwangi wa Kiunjuri gutio ararutire miaka 15 thiaga ngarugama gichagi o giothe ngera andu ni thengi muno makiria andu acio ni manjambagia no nyito ni nyu aikari itura riri ri na ni mwene ndathurirwo ri inyu andu au mande ni muoya ati tigane ni mutige komaga umuthi uyu mutia komaga wega ni ndamugiteire ra kwagirire njogu ciari ya migunda ndamwekire thitimere guku ni ndamureheire fara no ndatirire ri njega thibitari ngitiga ndamwakira tondu andu acio ni mugwa rutire wira ri o gicagi ndathie kamera ni ndagitikira ndiarutire wira siasa cia thayo muno tondu ndiarutire wira ri uyu urawire ndiarutire wira ri nake mutarirei wira uria arutire ni uriku gicoka githurano giuko kwa muthenya uria ungiri mukandarira wega kamunia wira ni ndarutire miaka 15 o area ya ngakoro ndandu ramonia wega kamera wira akwa ni guo uyu nao ni marehe wao kia mwicho thiko 30 ya ndirekire campaign ri andu makaja kuyuria na kweri tũrirwo Kiunjuri gutiri ndwekire no thitimere guko ni Kiunjuri barabara yari gukunjaga ni ya Kiunjuri thibitari turathi ni ya Kiunjuri thukuru ede yake yako ya CDF gutiri kirathi taki gutiri thukuru taki kirathi na ndayago milioni 42 aya marahe 130 tukarora basari ndahaya na gacigana aya marahe cigana na kwira ko muhenio ni ari mwali ni ari matuko kuko na inywe muingi hora gothe muriri mwarikia kuhe uhoro ni atetire tondu tumuriti gutundu angiuga ri hwaini mwinuka muciiri mugacogoria tulite itwa ngoro cianyu na tondu turi Kristiano ri tukaigirira uhoro wa mametha iguru niguo mundu akagutuhenia ri akirona warikia gutuhenia wega no siasa maendeleo tita mugate ungiaga kirathi ti mugate ati ukuria mugate na wike karatathi muhuko na ehure miromo no thie no nginye ngioneka kuko muingi ni muge muno makiria kuko andu Laikipia na andu itu a Mount Kenya region ohara turi thura ya tongoria ditarire asante mutigetikira guthura kiama president thura yura murenda aya ngimurore mundu ria wothe muguthura niguo na kia skeva tondu mariari atigiri ngai na skeva ri muthejeri munene wa ngai makahota gukurano ni daimono mathi gucihonia maciurie ni tuwe Paulo urohonanagia na itwa ria Jesu ona Jesu ni tumuhino wa Nazarethi inyuiri muria asante Winnie director wako arauga ona ndwagirwo no ukorwo na wi utetini wagirwo no ko kanitha-ini tondu uria wa uraria cia kirikaniro no agithio muno ni muthuri ugwitwo agithio muno muthuri ugwitwo wa Ndaro ni ndona mundu witwo wa nja wa Njogie nake mitambo-ini muno no arakugeithia na andu aingi muno aria marakorwo marathi na mbere na ukiuria ciuria na ni ngatho nyingi ni tukenaga na ni njokagia ngatho muno atiria twa kweyuria na gitio ugoka ni ukana ukatwariria santi sana na twakwendithĩria uhotani kuria Laikipia thank you tuka ringi na ringi uhotani ra munene muno makiria ri ni nyumba karugama asante yo no tuhuranagira njugaga ingirio ka ndemu gikuyo tomoko mere ginya maguru goya na iguru uge mweko asante sana ni ngatho nyingi muno na muno makiria ona nyumwa mwako mugitwandikira tukauga ngatho nyingi muno murarie thayu rucuruci ni mugiukira guthie na mbere na mawira manyu mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime dauma haha ndathie imwe kwa imwe ginya kuria Inoro FM twina njamba ya wira Nderitwa Ihura na professor na nigukimera no amageithia muno asante atiga toro turagera ho ndagikeno tungiathie roho ndimageithie no tuluka hindi ingi asante na ndereti nje ngatho nyingi muno Ngai wa muoyo murathime na mwende Then
niko bataro na ni kuheo gitio ti guka negenetio ni andu othe guku ni niko bataro na ni gitio giakwa muthe anko Hendo rajitira. Githiri giteka sasa ru ni kunegenia He no waita he ja menya thoko raje guku. ona ndu ni acida Full stop. Full stop cia ndwe. full stop Ni mukumenyithio gikuo kia mzee Charles Makomike Mutwa kuma itora ria Kagumo Kirinyaga County. Ni muri watigaire ke Mutwa Dimito na Elizabeth wa Mutira. Mashianirwo na atigaire James Manegene na Miri wa Jiko Gakuya. Ni muthuri wa mutigaire Jane wa Kiruda na Grace Muthoni. Na itho wa Elizabeth mutigaire George Tafitha Mugai wa Ebu, Joseph mutigaire Peter Kenyua, David Makomi wa Naivas, Gerard Makomi wa Kutus, James Samuel Makomi wa Thika wa Kuthie Nyawira, Eriodi Mwangi wa Meru mutigaire wa Bura, John na Wajiko. Family na rata maracemania gwake mucia kwena Mutira Girls kuhariria mathiko. Muriko twicike Mount Kenya Funeral Home Kirugo ya Ijuma mweri 27 wetano thaa 2 mathiko marumire gwake mucie Kagumo Kirinyaga. Kwa mathayo mzee